Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndamũhete karogono, hĩndĩ ĩmwe ndaingĩrĩte gatagatĩ ka ũnene, ruo rũrĩa ndacemanirie naruo, ũnene ũrorete na ikuru, na niĩ ngeingĩria mũcabara-inĩ, ndirĩ ndaguoyoha ta ũguo. Tondũ mũthamaki e Nairobi, ngari nginya Blue Post ikoragwo i ndũgamu. Ũnene wambaga kũiguo mbere, na no nginya mũfeel mũnene nĩ aroka. Ngaruiya nĩ mũira wakwa. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũyũ ũratonya kĩrĩma agatema mĩtĩ ũrĩa ekwenda, agatema o ũrĩa eciria. Rĩrĩa okĩte gũkũ, atananjia gũtema mĩtĩ kĩrĩma, rĩrĩa okĩte haha, atanakinya ambeire ambire kũndũmĩra ngui. Ngui ĩyo yaingĩrire nginya wabici gwakwa. Ngui ĩyo yahaicire gĩtĩ igũrũ kĩa bishop wanyu na ĩkĩnungĩra kĩbeti kĩa mweni na ĩkĩnungĩra bishop mũthee. Anungĩrirwo kila mahali. Ndiĩ nĩkĩ ngui ĩyo yeciragia na mũthuri ũyũ. Na nĩ ngui ya mũthuri ũrĩkũ? Na nĩ aramenya gũkũ nĩ kanitha nyũmba ya ihoero, akamba gũtũmĩra ngui. Yarĩ ndariri ya gũtuo nĩ na kĩrĩma nĩ ekũrũnda. Ngaroia okire akĩhũra ngui ĩyo mbica akĩngora haha akĩnjĩra nĩ wonekana ngui nĩ njĩhokeku gũgũkĩra ũyũ. Atĩ nĩ kuonekana bishop ngui nĩ njĩhokeku gũgũkĩra. Ngĩmũria nĩkĩ ĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku. Ũcio wothe nĩ kuonania hinya ũrĩa wĩtagwo ũnene. Atĩ nĩ ngui ĩramba gũka mathaa matano mbere. Ngai aromũteithia hagĩe ũndũ ũrĩthiaga mbere yanyu na muoneka gũkamenyeka andũ aya nĩ a Ngai.